Mũbango wa Kazi Mtaani nĩ ũrugũririo ikereka rĩa gatatũ kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe mawĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo kwĩrũgamĩrĩra kĩmũtũrĩre. Kaunti-inĩ ya Kiambu makĩria ma mbeũ njĩthĩ 44,000 nĩo megũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa mũbango ũyũ ikereka rĩa gatatũ na mbere yambatĩrĩte kuma mbeũ njĩthĩ 23,000 ikereka-inĩ rĩa kerĩ. Ũũ nĩ kũringana na County Commissioner wa kaunti ĩno Joshua Nkanatha akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Kiambu. Actually, sisi ndio county number 2 baada ya Nairobi kuongezewa watu wengi, so ni kama nini, namba yetu imekuwa doubled. Tafadhali wacha tuhakikisha kwamba hata wewe unatoa njasho kidogo ndio uweke hiyo pesa kwa mfuko, usiende kulala tu na kujificha, unakuja tu kuchukua mshahara. Hii itakuwa makosa kubwa sana. Nkanatha nĩ augĩte thirikari nĩ ĩharĩirie ikereka-inĩ rĩrĩ na ĩgatuithania mathĩna marĩa meyumĩrĩte ikereka-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩa marĩhi na kũrĩ arĩa megũkorwo makĩruta wĩra ũyũ makorwo makĩheana ndũmĩrĩri cia ũrĩa kwagĩrĩire. Usipeane kitambulisho mama yako ama kitambulisho ndugu yako ufikirie utalipwa pesa, hautalipwa. Tunataka kitambulisho ambayo inaambatana na jina na namba ya simu. Usipeane pesa ndio uchukuliwe. Kama kuna mtu ataitisha pesa ndiye akusajili, kuja kwa hiyo ofisi yangu iko wazi. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩrugũririo kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya. County Commissioner wa mwena ũyũ Moses Ivuto hamwe na mũnini wake Daniel Ndege kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 8,000 megwatĩire mĩeke ya mawĩra. Uko na kazi ambayo unafanya ambapo unaweza kujipatia hela yako kidogo kuliko kufuata ile ya siasa kuanzia asubuhi mpaka jioni na pengine 100. Ndĩngĩcokeria ngatho kwanza thirikari ĩno ya mũgathe Uhuru nĩ ũndũ wa gũtũririkana ta mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũ idle mũno. Mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩtwarithirio na mbere icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mbeũ njĩthĩ aya matanyĩtwo gũtheria mataũni, mawabici ma thirikari gatagatĩ-inĩ ka mawĩra mangĩ maingĩ marĩa mekũgacĩrithia mũtũrĩre wao. Nĩ moetwo andũ arĩa magĩrĩire na nĩ megũkorwo makĩgaĩrwo mawĩra okorwo nĩ maobici-inĩ ma thirikari, maobici-inĩ ma cibũ, macukuru maitũ na gũkorwo magĩteithia mĩbango ya mũingĩ. Ũhoro ũyũ nginya nĩ ũgũtũteithĩrĩria tondũ nginya waganu ũrĩa ũngĩkorwo kuo nĩ andũ kwaga mbeca, hihi andũ gũthiĩ gweterera andũ kũmohia mamatunye mbeca ciao kana mamatunye thimũ ciao nĩ ũgũthiĩ thĩ mũno. Nĩ tũrahota kwĩrũgamia na ũkahota kwĩigĩra kanyamũ atĩ ona mũtumia waku angĩgĩa kaũndũ ndũngĩigua hinya atĩ gũthiĩ kũhoya nako. Uchumi witũ nĩ ũrathiĩ ũhingũkĩte na ayuthi aitũ thirikari ĩthiĩ na mbere gũtũtirĩrĩra na kũmatirĩrĩra ona mbia ici ciao matikaigagĩrwo mũno, makaheagwo na kahinda karĩa kagĩrĩire. Tabarĩra ĩno yarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri thutha wa kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.